Nĩ twakorwo tũgĩcokereria mwĩroreri wa Mũthingi TV, tũthiĩ na mbere na rũgano rwitũ. Nake mũgeni wa ũmũthĩ etagwo Mercy Wanja. Before tũthiĩ break egũkoretwo atwĩra atĩ we nĩ acĩvaga mbeca ciake kidogo kidogo agetwara thukuru, although it was against his husband's will. So Wanja, atĩ wamanĩnjire atĩa gũkorwo ũgĩthiĩ thukuru without him noticing, na bado nĩ wakoretwo wagĩa mwana wa mbere, tiguo? Ya, nĩ ndakoretwo ndagĩa mwana wa mbere, na hĩndĩ ĩyo ndathiaga thukuru, tondũ kana no kanene rĩ, twahinga thukuru no menya mwana no ũkũmwagithia kwa mũrata kana kũrĩ o mũciari waku. Koguo na twathomaga o wiki 3. Rĩu twatua gũcoka thukuru wĩra-inĩ rĩ, rĩrĩa ekuo rĩ, nĩrĩo ndagĩaga na stress ya gũthiĩ wĩra kana ya gũthiĩ kĩrathi gũthoma. No atarĩ kuo rĩ, ndiarĩ na stress, tondũ nake nĩwona e mũnjeci, gũtirĩ hĩndĩ mũrĩikara nake, ona hĩndĩ mũgũikara ona mĩeri 2 mũtarĩ muonana. Koguo ũndũ ũcio nĩ wacangĩire nani gũkorwo ngĩhota gũthoma itarĩ na stress biũ. No rĩrĩa rĩu rĩokire akamenya, akĩmenya nĩ ndĩrathoma, kwĩna mabuku. Amenyire na njĩra ĩrĩkũ? Twamenya ECD andũ nĩ methondekaga materials, koguo no arĩũka nyũmba akore andũ nĩ mara, ndĩna cutouts, ndĩna ma flash cards kũu. Wo oria before amenye ĩ, oria wamwĩraga atĩa? Niĩ rita rĩa mbere ndambĩte kũmwĩra tondũ nĩendete mũno njĩke driving, nĩ ũndũ wa gũtwarithagia ngari. Rĩu niĩ ndamwĩrĩte nĩ thukuru ndaheo wĩra wa gũtwaraga twana. Rĩu rĩ, na ndĩ kũu oka na akora cutouts ngamwĩhenia nĩ cia mwana, until rĩrĩa onetire nĩ kwĩna uniform hũraga. Rĩu ĩgĩkinya handũ ngĩona, ah, rĩrĩa ena good, rĩrĩa e mwega rĩ, nĩ ngũmwĩra ũhoro ũyũ wothe. Rĩu ndamwĩra ngĩona no aretĩkĩra, no bado nĩ shingo upande. Koguo rĩmwe twahĩtania rĩ, nĩ angĩakwĩrire na hii shule staki. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mwaka wa kaigana? Ah, tuthomaga, ndathomire certificate mĩaka 2 na diploma mĩaka 2. Koguo ũgĩthoma certificate na diploma ĩ, nĩ akoretwo amenya? Aca, amenyeire diploma, ndamenyire certificate yothe, ndamenyire. No diploma nĩ amenyire, na nĩ ndacokire nginya kũmũirĩra kwĩna ngĩra. No nĩ wakĩona ningĩ ona atumia na wanga nĩ maigaga thiri mũno. Ah, niĩ ndikuga kũiga thiri rĩmwe nĩ ũru kana nĩ wega, ĩrategemea na mũndũ ũrĩa mwĩnake na ũrĩa mũhana. Tondũ wakwa ndarĩ atĩ completely ndũgathiĩ, tondũ rĩmwe nĩ amenyaga no kona nĩ a chip in, no nĩ shingo upande. Tondũ na graduation ndamwĩra ĩkuo rĩ, agĩtire arata na agĩta nginya in-laws. No kiugo kĩmwe kĩoigirwo nĩ atĩrĩrĩ, warathomithia mũtumia we no agagũtiga. So I think also that one also arĩ ona guoya, labda they had encountered something like that in their family. Ti mũndũ athoma nĩ atiganaga, of which nĩ ndiarĩ na that intention. No nĩ ũkĩũĩ nĩ ta thĩinĩ arũme nĩ moĩ, they fear educated women. Yeah, they fear a lot. That's when I came to realize. Ona nginya ũmũthĩ ũngĩthiĩ handũ rĩ, so people, they know I'm a widow. But hey, ũcio huyu achana na huyo mwalimu. Nĩ tondũ achana nĩ naye. Amenya mũtumia ũyũ nĩ egũkorwo independent, na mũthuri oĩ kana etĩkĩtie atĩ no nginyagia ũkorwo dependent nake. Nona rĩu akagĩa na guoya, ona wakorwo independent nĩ ũkũmũtiga, nĩ ekwaga role yake thĩinĩ wa family. No nilingiuga na gũtuĩka mwarimũ gwakwa rĩ, hakuna kitu nilifanya kinyume na bibi. Nĩ ndageragia kwĩnyihia oro ũguo, na ndarĩkirie gũthoma wega diploma. Na rĩu ndarĩkia diploma, ndakoretwo ĩrĩ ndagĩa kana ga kerĩ rĩu, na kana ga kerĩ karĩ demand from the family nao, tondũ nĩ ndamatigananĩtie na 10 years, tondũ from the word go nĩ ndonaga, hey, hii marriage kuna vile, tondũ rĩu niĩ ena kĩrĩa ndĩrenda ku achieve, nake arenda nĩ achieve ũũ. Alafu ũngĩhika kũndũ kũrĩ kwĩna mbia nyingĩ gũkĩra kwanyu rĩ, rĩmwe mũndũ nĩ, in our times, mũndũ nĩ anyenyekagĩra kaũndũ. So I used to do that. Koguo niĩ nĩ ngũtũmwo, ndĩ mwathĩki, maũndũ mau mothe, but sikuwa nawambia ninasoma. Koguo mwana wa kerĩ ũkĩgĩa, ndũragĩa nĩ tondũ it's deep from you, ũragĩa maybe nĩ tondũ wa pressure, tukĩ mwana ningĩ no nginyagia wĩbange. Ya, mwana wa kerĩ arĩ pressure biũ biũ biũ, tondũ I remember also nĩ agĩte accident arĩ o kũu wĩra-inĩ, na andũ magĩũka kũmuona mũno, na nĩ nderagwo we mũndũ akĩhika gĩkũyũ-inĩ rĩ, mũtumia akarĩng'a nĩ ũrĩa wĩna ciana ithatũ, koguo rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũrĩa ũkũgĩa kana kangĩ. Nake agoka kanjĩra, ni hii story za kusoma na upate mtoto staki. No nona ilikuja after the demand. Koguo no mũrarũa Rĩu no thĩinĩ wa kĩhiko? No tũrarũa, no niĩ ndingĩkiuga ndarĩ haro-inĩ ĩrĩa mũndũ ahũragwo ũkoima na kĩrĩa na arama. No nĩ kwarĩ na any physical fight? Physical fight, niĩ na niĩ nduĩkaga nĩ kũrerwo no mũjeshi na kiugo nĩ ũndũ wa ka discipline rĩ, nĩ angĩageririe kũngũtha, nĩ ndamwĩraga ũkũigua jeshi arĩa tũhũrane tũrĩ erĩ. Mũrũe? Eh, na rĩu tondũ ndangĩkwĩra nĩ egũkũhũra e mũrevi rĩ, unajua hawezi kuchapa kama yuko mlevi. Koguo nĩ Arakũhũra egwĩtigĩra. Koguo ona ciĩko imwe ũngĩrora thĩinĩ wa ihiko nyingĩ, njohi nĩ ĩkoragwo one big attribution. Yeah, I'll second that, tondũ rĩrĩa arĩ sober rĩ, ndirĩ ndamwona aigĩte ahorĩtie kana akaria ũru. Yeah. So ngĩrĩkĩrĩria gũthoma diploma wega na ngĩheo kana, and that one also ilituliza familia kidogo, tondũ ndegũkĩrwa kwĩna mwana na kĩ na kĩ. However, niĩ nĩ ndecirie gũthiĩ na mbere na degree, tondũ I think I was one of the andũ arĩa marĩ lucky kũrĩkia diploma na ũgakora nginya nĩ ũra request ũtuĩke mwarimũ ũthomithie certificate level. Koguo niĩ rĩ, ngĩmwĩra niĩ rĩ, kũringana na ũguo ndĩreigua na ũrĩa hana rĩ, niĩ nĩ ndĩrenda gũthoma, na tũkĩbudget na mbia arĩ nacio na agĩtĩkĩra, akĩnjĩra, "I'll give you 50,000, we nawe wĩinie kũu kũngĩ ũthiĩ thukuru." So I joined MKU, that was back 2011. No ndiamenyaga ndĩna nda, ndiamenyaga, tondũ twana tũtũ twĩrĩ tumanĩte thutha. Koguo gaka gaka Kerĩ. Wagĩa under pressure. Gaka kena mĩaka igana rĩu thaa ĩndĩ ici? Karĩ na mĩaka 2, no rĩu nona rĩu gakana maũndũ after pressure, rĩu kangĩ nako Ngai nĩ arehete kũmenya, na rĩu naniĩ nĩ ndĩretĩkĩra thome wega diploma, na nginya nĩ ndamwĩra the best thing we do, reke thome, I can also start a school, plot ici ciao makoragwo nacio Nairobi ũguo. Koguo ĩkĩhana ta tũreka atĩa, tũraingĩra no wega, but ndagĩa nda na ndetĩkirie. Ndathiĩ ndamwĩra ona niĩ niĩ nderwo ndĩna nda, anjĩrire, "Ndiretĩkia nĩwe Mercy," tondũ ona wa kerĩ rĩ, nĩ kũringĩrĩrio. Nĩ kũringĩrĩrio, no tondũ ndiarĩ na otherwise, ngĩheo kana na karĩ kairĩtu, na ndikariganĩrwo tondũ oimire o kũrĩa guothe oimire agĩũka nginya memorial kuona mwana ũcio. No gakĩnjũria atĩrĩrĩ, yani Mercy, waikara ũguo tu wona tu ũkũgĩa ũgakũrwe kangĩ? Atĩ gakũrwe? Gakũrwe. Rĩu mwana wakwa etwo gakũrwe rĩ, niĩ ndiamenyire. Rĩu niĩ ndokire kũria andũ. Na hĩndĩ ĩno ũrakwĩrĩra wĩ thibitarĩ? Eh, na no menya ona niĩ mwenyewe nĩ ndanjĩtie gwĩka atĩ kũgerera maũndũ maritũ, tondũ nĩ ndetĩkĩra gũthoma na nĩ ndekora ndĩna nda. Koguo rĩ, kwĩna gũcaba ka rejection fulani haha kanginya ka mwana ũyũ. Ningĩ rĩ, hai, ũyũ nake araiga kana nĩ gakũrwe. Rĩu twathiĩ mũciĩ rĩ, gũkĩhana ta haro. Ĩĩ, we rĩ, wathiĩ scan rĩ, ndũngĩrire nĩ kairĩtu wĩnako. Nĩguo Kaba wĩke atĩa? Rĩu ndaranjĩra, ngĩmũria, "We wendaga kĩ tũgũtinda tũkĩgĩa tũirĩtu?" Kaba ũngĩagĩire kĩhii. Tondũ nĩ ga gatatũ. Tondũ nĩ ga gatatũ. No kaya toĩ mwana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai? Okay, nĩ moĩ, no korwo nĩ moĩ, no mũndũ thaa ingĩ nĩ erigithanagia maũndũ maya. So niĩ ngĩkĩra ngĩona rĩu rĩ, nĩ ndaingĩra campus, nĩ niĩ nĩ ndĩra struggle, no ndĩrathiĩ gũthomithia in service colleges, ndetwo kĩbaro. Rĩu haha mwainũka kuma thibitarĩ, nĩho ngwenda kũigua akũria ũhoro wa scan, wathiĩ atĩa na mbere? In fact, ana gũka gwake okĩte o kũnyona ndagĩa mwana, twaikarire 2 days, agĩthiĩ gĩthaka. Koguo oka rĩngĩ almost mwana ena wiki 4, tondũ oimire gwake mwana ena wiki 5, nonyita. Koguo rĩrĩa oka rĩ, oka rĩu, oka nginya nĩ eta arata ake moke mone mwana, tondũ nĩ makenanagĩra manyue njohi ya mwana. No rĩu rĩ, arĩ o hau rĩ, no ndĩraigua gĩtanja tũrĩtwa tũrĩa tũkũrwe. Twa tũkũrwe. Rĩu nĩo ndoririe ũmwe wao rĩ, arera arata ake? Arata ake. Akamwĩra atĩa? Amwĩra, "Ũkai tũthiĩ gwakwa ĩ." Rĩu moka gwakwa, rĩu wĩga atĩrĩrĩ, kairĩtu rĩ, nĩko gaka nĩ ndĩrairwo ĩ. Akerwo nĩ andũ ici nĩ indo, akaiga acaga aya no arĩi tu mekũrĩa kũrĩa biũ. Rĩu nĩ ndamenyire tũkũrwe nĩ ũndũ nĩ andũ arĩi, koguo mwana ũyũ nĩ ekũrĩa make. Hau nĩo ndamenyeire ũguo. Rĩu kiugo kĩu rĩ, ngĩkĩra ngĩrigwo, rĩu rĩ, mwana ũyũ rĩ, ngũrera mwana ũyũ environment ĩno ndiũĩ nĩ atĩa. Niĩ nĩ ndaingĩra campus, nĩ ndĩrenda peace of mind hote kũrera mwana ũyũ. So the best thing rĩ, niĩ ngũikara mũthenya ũrĩa arĩrehe kaharo kanini ũguo no kũra ngo. Koguo ndaikaraga idea ĩrĩa ya gũtia ngoige, na kwĩna atumia aingĩ me kĩhiko-inĩ ũguo, mũndũ anjirie kũpaki tene nĩ mũthenya ũtarĩ waki wakinya. So the moment ũndũ okire nyũmba, ngĩona nĩ kũrenda kũgĩa Haro rĩ, no gwĩka atĩa, no kuma, no kuma ndoimire na mwana na ngĩ decide nĩ gũthiĩ na ndĩikarie rĩu na maica manjĩrĩrie hau, of which ti ũndũ wa planĩte kana nga plan wega. Koguo ũndũ ũcio nĩ wamũ affectire na akĩanjia kũnjetha. In fact, na instead ya kũra ndora rĩ, e indo ndatigire nyũmba. Atĩ nĩkĩ gĩatũma ũre? Rĩu nĩ ndora, tondũ rĩu nona rĩu after kuona ũrĩa aranĩtiritĩra mwana, tondũ nĩ angĩokire instead akora mwana akĩonga rĩ, instead oe mwana wega ekũmũgucia ũũ. A ningĩona ndikwenda ma stress maya na nĩ ndĩrathoma. Koguo na nĩ kaũndũ ekaga, ti kaũndũ eka rita rĩmwe? Ĩ, na ti kaũndũ eka rita rĩmwe. Ũkona ona ena rũmena. Ya, rĩu niĩ ngĩciria kaba ndĩmweherere, na kũmweherera yarĩ haro. Ona rĩu rĩ, ĩ haro rĩ, niĩ ngĩmenya ndikũhotana na haro, tondũ rĩu wona wathoma watuĩka mwarimũ rĩ, ndũgũtinda ũkĩpayũka ploti. Koguo niĩ ndathire children's court, ngĩtia marũa, ngĩũka ngĩrũgamĩrĩrwo, ngĩruta indo iria ndatigirie rĩ, nake akĩoya ngari ya mwarĩ wa nyina, agĩkĩra, akĩrehe o gwitũ. Kwanyu mũciĩ? Ĩĩ. Rĩu nona ũrorete ũyũ ti mũndũ ũrenda gũtigĩka. Tũgĩikara kĩndũ ta mĩeri ũguo 6 ũguo, agĩũka gwitũ rũme na athuri. Rĩu sasa mwatigana ihinda rĩa mĩeri 6? 6. Na rĩu nĩ mũraria hĩndĩ ĩno? Tũtiraria. Na hĩndĩ ĩno wamũtiga mwana ena mĩeri ĩigana? Ena wiki 5. Ndathiĩ na mwana ena wiki 5. Na rĩu maroka nĩokĩte gwitũ. Na ũgĩthiĩ gĩtũmi kĩnene nĩ tondũ wa ũrĩa ara treat mwana, na nĩ ndendaga peace of mind. Tondũ ona rĩu ona nĩetĩkĩra na nĩ sponsor na mbia nini hote kũingĩra rĩu degree, tondũ nĩetĩkĩrĩte hau kĩa biũ. Rĩu thĩna ũrĩa wokĩire nĩ atĩ niĩ ndathiĩ gwitũ rĩ, nĩagĩrĩirie gũka, no tondũ ndarĩ very busy, nĩ ndatuĩte itua rĩ, ndanyonire until my dad akĩmera atĩrĩrĩ, ndũngĩkorwo ũgĩũka gũkũ na ndũrakorwo ũrĩa ũroka gwetha gũkũ na niĩ ndikũĩ. The best thing, thiĩ ũndere athuri mo. Rĩu athuri rĩrĩa mokire rĩ, mokire after now around the seventh month. Moka rĩ, niĩ na ndiarĩ kuo, ndarĩ thukuru, tondũ niĩ ndagĩte mathomo nĩmo mbere, ona gũtirĩ kĩndũ kĩu kĩandigithirie, tondũ nĩ ndikanaga na tũtiganĩte oro ũguo. Na mwana watiga kũ? Mwana ndamũtigagĩra my mom. Ona hĩndĩ ĩyo tũtiganĩte ũguo mĩeri kĩndũ ũguo 6-inĩ, mwana nĩ akomire thibitarĩ na mwana bado niĩ nĩ ndahotaga gũtiga mũndũ, ngetha mũndũ kĩbaro, ngamwĩra thiĩ thibitarĩ ũtigwo na mwana, anyũke thiĩ ngathome, tondũ niĩ nĩ ndonaga. Watiga mwana thibitarĩ na mũndũ ũngĩ? Ĩĩ, no rĩu tarĩu no menya rĩu ona ndaga gũikara nake rĩ, ona ndaikara nake ndĩna twana tũnini, ndĩna arĩa angĩ rĩ, nĩ mekwenda gũkoma na mũndũ. So the best thing nĩ nĩ gwetha mũndũ oke akome na mwana, tondũ rongithia mwana wanyita, tondũ niĩ ndiarĩ na iria ona hanini. Mwana arerirwo na iria ya rĩrĩ rĩa nana, no twarĩtaga S26 nona, nĩgetha niĩ hote kũbalance nginya kĩnyũmba na hote nginya gũthiĩ gwetha. Ndĩra imagine we ta mũciari ũngĩgakinya handũ nĩ ha gwetha mũndũ akome na mwana waku thibitarĩ. Arata rĩu, ũkaria na mũrata mũtumia, ũkamwĩra kĩroko ũgũka wĩingĩre ngĩti-inĩ, ũgoka ũkamũtiga mwana na mwana wondi, ũkoima ũgathiĩ. Wanyita, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũthũkũme na ũtukũ nĩ ũkũhota gũkoma na mwana mũthenya ũmwe kana mũthenya ũcio ũngĩ, ũkamararia kwa neighbor kana mami rĩrĩa arĩ kuo rĩ, tondũ mami nake nĩ mũndũ wa gũthiĩ nĩ ahunjagia mũno rĩ. So kwambia they were present, absent, it was also an issue. So gastori gakwa gagathiĩ atĩrĩrĩ, niĩ ngĩũka kũrĩ gũthoma thukuru, nĩ ndamenya rĩu ndĩna nda na nĩ ndagĩa mwana na nĩ twatigana. Haha gũtigana rĩ, niĩ mwenyewe ngĩciria ndigũtiga mathomo yũrage kĩaga, ona mwana arwara atĩa, niĩ no ngũthoma na nĩ ngũruta mawĩra makwa ndĩrũgamie. No mũthuri no aranyuma thutha, rĩu nĩ athire agĩta athuri. Athuri moka rĩ, gũgĩtuĩka no nginya njoke, na niĩ ngĩmera ndigũcoka ũtukũ, tondũ ona gũka Koguo gũkũ mũthenya ũcio maroka Mokire maroka mũthenya. Marenda mũcoke na Ĩĩ, no nĩ no ndatindĩte thukuru, koguo ndamakorire manjetereire. Gũgĩtuĩka kwao kwĩna indo, gũtingĩaga nyũmba ya gũthiĩ gũikara. Ngĩmera niĩ ndiracoka. Ngĩũrio gĩtũmi nĩkĩ, ngĩmwĩra niĩ rĩ, ĩndĩ twarũaga ĩ, akĩnduta mbete, niĩ no nginya cokie mbete yakwa. Two, nĩ ũtukũ, niĩ ndigũthiĩ ũtukũ. Three, niĩ rĩ, ararĩ gĩthaka na niĩ ndĩ student campus, we should not trust each other. Koguo kaũndũ karĩa karandura nĩ karĩa ka mũthenya ũrĩa ndathire gũthimwo, nĩko gakaru kararurumũka. Mwakiuga atĩrĩrĩ, kagũthimwo gĩkĩ na gũkũ nĩ Nairobi hi. Ngĩmera atĩrĩ, thĩna ithuĩ no tũthi, no tũthimwo. Ithuĩ twatigire andũ makĩnyua cai na magĩka maũndũ marĩa mangĩ, tondũ rĩu solution yothe nĩ yoneka o tiga ya gũthimwo. Tũgĩthiĩ nake na my cousin. Twathiĩ rĩ, twatua gũthimwo no meru Nairobi ũguo tũhana haha mbere ya kioski mitai ya Githurai, kuna hizo hospitali Tũclinic mingi. Twingi. Twathimwo rĩ, ũmwe aroima positive, ũrĩa ũngĩ aroima negative. Rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ rĩ, ndagĩtarĩ ũcio akiuga atĩrĩrĩ, ndikũmũthima rĩngĩ, ngũmũtũma thibitarĩ ĩkawa West, mũgathiĩ kũu Monday, because it was on a Saturday. Nwanyita niĩ rĩ, ngĩmwĩra nĩ sawa, nĩ tũgagĩthiĩ. No tũkiuma rĩ, akĩndora akĩnjĩra ũũ, koguo niĩ ngĩmenya nderwo atĩrĩrĩ, ndaria rĩ, no korwo no njũra. Nĩguo augire? Ĩĩ, ngĩmenya no ndana eka na actions, niĩ ngĩciria ũguo, koguo niĩ ngĩkira. Twacoka rĩ, tũgĩkora andũ marĩkirie kũnyua cai, nĩ kĩndũ rĩu kĩndũ thaa ĩmwe-inĩ nĩyo ĩrorete thaa Na ĩmwe na hĩndĩ ĩno nuthu. mwathimũ result ciauma ũguo? Ĩni, nĩ cioima. Reaction yaku yarĩ atĩa? Niĩ no menya nĩ ndakire ngĩona rĩu the best thing gwĩka haha rĩu nĩ kũhana ta mũndũ ndirakenerera ũndũ ũyũ na ndiramũiguĩra tha, no ndĩracera nake ũrĩa arathiĩ. Ndĩramũiguĩra tha? Ah, ah. Ũngĩaga kũmũiguĩra tha Ndonire nĩkĩ na nĩ mũthuri waku? Ndonire atĩrĩrĩ, ingĩtua kũrĩra rĩ, nĩ ekũrĩra, ndatua gũtheka egwĩciria nĩ ndamũthekerera, koguo ngĩhana ũrĩa ahanaga, atheka ngatheka, aria wega ngaria wega. Ũguo nĩguo ndekire until tũgĩkinya mũciĩ. Twakinya mũciĩ rĩ, nĩ andũ atungire atĩa, tondũ aingĩrire akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ ndona nĩ wega mũthiĩ mũtige maci. Akĩmũria nĩkĩ na nĩwe tũgwetereire, tondũ kugĩte tuoka tũkuoere maci. Maci nĩ aregire kuma kwao. Akĩmera cai twaria atĩrĩrĩ, na maci tũkamuoya kwĩna riũ, kwĩna ũtheri, to thaa ici nĩ ũtu nĩ ũtukũ. Andũ magĩthiĩ na tũgĩtigwo. Twatigwo ndainũkire, arĩire gwitũ, imagine. Njiguaga gwa thoni gũtiraragwo. Gũtiraragwo, arĩire kũu. Sandi agĩtinda rĩu niĩ kũu rĩ, ngĩanjia kũrigwo atĩrĩrĩ, akũnjĩrĩte ũũ, rĩu niĩ ngwĩka atĩa na mũndũ nĩ aregeire gũkũ gwitũ? Nĩguo ndeciririe, ngĩciria njĩre my cousin, na tondũ mami nĩ ndonaga akĩnjikia ritho rĩ, ngĩciria nĩ baba wamũragia nĩkĩ mwanake ũyũ areka gũkũ na mararĩ gũkũ ira. Niĩ ngĩciria aca, reke njĩre my cousin. Ndera my cousin, my cousin akĩnjĩra aca, the best thing you do, ũkũhũrĩra mũndũ ũmwe wa family ũmwe. Family Ũmwĩre yao. Family yao. Rĩu kwĩ mũiru wakwa ũrĩa ũhikĩtio nĩ brother, nĩwe nderire. Ngĩnjĩra we hiyo kitu ni tricky, rĩu no wĩrire, no twĩrire brother yake tuone ũrĩa ekũmũte. Rĩu nĩo twokire na ideas ya ũrĩa ekũhenererio athiĩ gĩcagi, but still alilala huko. So nĩ mande rĩu twathianirie nake thibitarĩ Kawa West, ngĩmatigana my cousin magĩthiĩ gĩcagi. Hau nĩo story cianjirie. Rĩu family nĩ yanjia kũmenya, na tondũ nĩ yamenya rĩ, what next? Nĩ kũnguaga makiuga niĩ ndĩ disconduct couple, nĩ andũ arĩa no tũkue twĩ nayo, twĩ carriers. Ngĩtwarwo mathibitarĩ maingĩ ma. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũragũtwara? He, ũraterebwo gũterebwo. Makĩenda gwetha kana nĩwe wa mũheire Imagine. mũrimũ. Rĩu naniĩ na ndĩ na ngoro-inĩ ngera Ngai no korwo ndirĩ ndakoma na mũndũ ĩ, no Mwathani nĩ njigua mũndũ nĩ athiĩ salon agatinio na kanyũi kana agathiĩ kĩnyũthi kana akĩenja ici nyamũ ũguo. Mwathani ndeithia, tondũ ndĩ ĩrĩa ĩngĩ tene 90 2001 rĩ, niĩ nĩ ndathimĩtwo, tondũ ona oima jeshi okire andũ arĩ Mwathani mangitĩra, koguo niĩ ndamenyaga 100% siwezi kuwa ni mimi. So unaona, koguo rĩ, niĩ na ngĩtwarwo mathibitarĩ mau mothe rĩ, sikuwa na issue. Gathiĩ gĩkoi stoti ikoima ũguo anende twathire anga maragwa ruro. Rĩu mũrathiĩ o gũthimwo tu kana wĩna mũrimũ? Ĩni, na gũtirĩ mũndũ nginya ũrandwara pre counseling, gũtiarĩ ona ile pre test. Lakini hiyo Counseling ni ya mbere torture. gũtiarĩ, in fact gũtiarĩ. Na rĩu ũgĩtwarwo thibitarĩ icio ciothe, we ũrauga atĩa thĩinĩ wa? Niĩ ndĩrathiĩ tondũ wa rĩrĩ, ũndũ wa mbere, I need peace. Na hĩndĩ ĩyo nũ ũragũtwara? Gatarĩ ngahũrĩrwo thimũ. Nũ? Nĩ family. Ya mũthuri? Ĩni. Marenda ũthiĩ? Marenda thiĩ. Kũhakikisha kĩ? Ĩĩ, ũguo kana nĩ niĩ ngaria, until gĩkinya handũ makĩona nĩ nĩ matinie. No ningĩ ona wĩkaria gũtirĩ hĩndĩ ũrĩthimwo woneke. Rĩu icio nĩ No atĩrĩrĩ, kwĩ blood group. Mũmethaga kĩ? Rĩu rĩ, hĩndĩ ya mũico rĩ, nĩ ndaringirwo na kũrĩa tũthiaga thibitarĩ forces, na ngĩthiĩ counseling thikũ ta 3 ũguo. Hau nĩho twatarĩirio maũndũ mo mothe na tũkĩ understand. No icio nĩ atĩrĩrĩ, no aririkana ndagĩire mwana tũgĩtigana, koguo gũtirĩ andũ twokanĩte nake. So mũrimũ wake wonekire wokĩrĩirie gatagatĩ Duration ĩrĩa twatigani Mwatiganire. Twatiganire, of which now nĩ mageragia kũnjarĩria tuikaranie nake Ona ũkĩra as a ũguo rĩ, disconduct. We wĩkaria ũngĩgĩa mwana na tondũ arathondekwo na genes cia mũthuri waku na ena mũrimũ ĩ, githĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana maybe angĩa Ah, rĩu au nĩ wamenyekire niĩ ndiarĩ ona mwana ndarĩ, koguo process ya kũgĩa rĩ yokĩire haha twatiganĩire these 6 months. Koguo nĩ ta Ngai watharire na niĩ ngĩkorwo ndĩna ruo rwa hĩndĩ ĩrĩa ndathimĩtwo, koguo nĩkĩo itendire gũcoka mũthenya ona kana ũrĩkũ. Na nona nĩ ta Ngai wakwaragĩria tondũ ũngĩagĩrire ũcoke ũtathimĩtwo. Ĩĩ, na reke ngwĩre, gĩkinya handũ na nginya akĩhikania na me I had no problem with the second wife. Ndiarĩ na thĩna nake tondũ tiga arĩa twahĩtanagĩria nĩ gũkorwo rĩu ciana nĩ ciaga gũtĩkĩrwo care nĩ the father na nĩ twatwarana igoti-inĩ, mi sijaienda kũmũharash. Na rĩu ĩ, nĩ athire na mbere na wĩra? Nĩ athire na mbere na wĩra o akĩrwaraga until his death, na hĩndĩ ĩyo yothe rĩ, nĩ ararora ciana ciake anakorwo thaa ingĩ nĩ kũmũforce, koguo nĩ ndamwoyaga ciana na magaikara nacio na mũtumia ũrĩa ũngĩ during the holiday, of which it was not good. Andũ aingĩ maigua ũguo rĩ, monaga ta ndĩreka ũru, but because the children were demanding, niĩ nĩ ndaneanaga na ciana Ona igacoka irio ningĩ he sana. Bata mwana gũkorwo na presence ya ithe. Yeah. And I think that is one of the thing yenye ile ilinisaidia wakati aliaga, tondu gutiri mundu ungi anakorwo twari atumia erĩ rĩ, ni mimi nilirecogniziwa na jeshi tondu ona ciana ciakwa nĩ ciamenyekaga na nĩ cionekaga. So life ikianjia gukorwo ihana ũguo na tũgĩkorwo nĩ tũracemania rĩmwe rĩmwe, tũtiracemania gĩa thayũ tondũ rĩmwe nĩ ũkũmwetha ũmwĩre mwana nĩ arabatarana, nĩ arakũbatara. Mwacemania nake ũkona akũrora ageka ũũ na ĩndĩ nginya anũmĩte kĩara. Nĩkĩ? Akĩnjia mwana tondũ rĩu nĩona nĩ arenda njoke kĩa hinya na nĩ twerwo no tũhote gũikarania na akorwo nĩ mũrwaru, no niĩ nĩ ndĩretigĩ. Nĩ ũretigĩra? Nĩ Nĩ ndĩretigĩra. ũgwĩtigĩra? Ĩ, niĩ nĩ ndetigĩrire biũ, no nĩ ndĩragatha Ngai tondũ ona hĩndĩ ĩyo yothe rĩu 2011 to 2014 nĩ rĩu ndakorwo na maũndũ maingĩ tondũ rĩu nona nĩ ahikania ke mwenyewe nĩ araniboci njoke kĩa hinya. Na bado no mũhikani? Na rĩu nĩ ahika, yes. Na no arakwenda? Na no aranibatarania, nĩ atũima mbia, nĩeka nĩeka, na nĩguo ndakwĩra harĩa mbere twatigĩrwo nginya ATM. Koguo niĩ ndioĩ gũkorwo nĩ ngwaga na niĩ ndioĩ kũhoya mũno tondũ ndamwĩra nĩ ndĩrabatara nakorwo nĩ kĩndũ fridge rĩ, ekũria nĩ mbia cigana gũra. Agakũhe. Ĩĩ, ũguo tũtiarĩ na issues. Thimũ yake angĩokĩrire akorwo ĩrĩa ĩcanjĩte nĩ akuaga, ndarĩ na issues. No rĩu nĩwona niĩ nĩ ndaremwo rĩu nĩ gũkorwo ndirona presence ya mũndũ ũrĩa wandeithagia ũguo noguo. I think that is one of the thing that irinirinde kwa depression tondũ ngĩũka kũrĩkia thukuru ũguo nĩgetha graduate ndiĩmenyaga for 2 weeks. Nĩ wakuĩte mĩrigo mĩingĩ biũ, na kĩrĩa gĩatũmire nginya njuge mũthenya ũngĩ ndigetĩkĩra, na njĩraga atumia o mũthenya kana mũndũ ndagetĩkĩre kũrwara athiĩ hau tondũ reke ngwĩre wĩna mũtũrĩre waku wa rũciũ. Niĩ akinyĩte handũ nginya andũ makĩona nĩ ndĩrakua, nginya ciana ciakwa ikĩanjia kũgayanwo tondũ nĩ mona Wakuaga nĩ nĩkĩ ngũkua. na ndũkĩrĩ mũrwaru? No menya wĩ depression nĩ ndawa ũheagwo cia depressant ũgatũra ũkomete na e andũ ũngĩkinya andũ mone nginya nĩ mona ũyũ nĩ agũrũkire rĩu biũ nona. Koguo nĩ wamenya wĩna depression nĩ wathire counseling? Okay, counseling yanjirie immediately rĩu ndaima thibitarĩ, au nĩo ndanjirie gũtikwo through hote kwĩmenya, na bado nwamenya we mwenyewe watua kwĩmenya rĩ, ndũgũtigĩra o hau. Like me, nĩ ndoire jukumu ya kũmenya atĩrĩrĩ, Na hĩndĩ no ũraikara kũ? Ĩndĩ ĩno nĩ ndanjia life yakwa ndĩ iki, ndanjia gwĩkomborera nyũmba yakwa, ciana nĩ ndanjia gũthomithia, ũyũ wĩ high school nĩ ndamũruta boarding, ndamũtwara day school, nimeanza kuishi maisha yangu na ndanjia nginya kũiga biacara ciakwa oro ũguo oro ũguo. Rĩu ũgĩthiĩ through depression, nĩ kĩĩ gĩa kũmotivataga the recovery journey? The recovery journey rĩ, yani number one nĩ ndahotire kũmenyithio maica nĩ makwa, two ngĩrwo kaba kũgĩaga mũrata ũkamwĩra marĩa ũragerera tondũ nĩ ndakĩraga mũno, three niĩ mwenyewe ngĩtuĩka nona ko ndarĩ engaged biũ, ndirĩ na time cia time yakwa mwenyewe kupumzika, koguo rĩ nime nikaanza kuensure nĩ ngũ balance. Tondũ nĩ ũrageria kũ provide ciana, wĩna thukuru. Maũndũ mothe, na imagine Niĩ gũtirĩ wĩra itarĩ ndaruta. Niĩ onakorwo nĩ ndainũka hwainĩ, nĩ ndaigua wĩra ũrendeka andũ a gũthambia indo kĩrabu, nĩ ngũthiĩ, tondũ ndĩrenda gũthiĩ gwethera kĩ ciana, tondũ ndietĩkagia atĩ ciana ciakwa nĩ ikwaga ku achieve simply because the father is not providing fully. Na nĩ tũragucanĩria mbia iria cia ciake, tondũ nĩ andũ yakinyire akiuga nĩ egũtiga wĩra, koguo mwaka tũtairwo mbia, no nĩ twa survive. So sasa hiyo nimeendelea tu na maisha yangu, naendelea tu hivyo, na nginya Ngai akĩndathima ngĩhota Nĩkĩ gũthomithia gĩa twana. Kũmotivatire nĩguo ũ recover from depression? Number one, ndakwĩra nĩ ndaingĩrire nginya thukuru. Bado apart from doing education, ngoretwo ngĩka counseling. No amenya rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu wĩ kĩratũ-inĩ kĩu, koguo no ũrathoma na nĩ ũramenya, and through the therapy, zile watu huenda sessions, we mwenyewe nĩ wĩitũrũraga. Ũmũthĩ nĩ ndĩraria itekũrĩra, ĩndĩ itangĩaririe story ici maithori matekuma. Ũmũthĩ no njĩre mũtumia hehe hinya, tondũ kwĩna rũciũ. So through that, the sessions, the therapy, niĩ mwenyewe gũkorwo nĩ ndĩrenda gũthoma, ndaigua kwĩna mũndũ ũratarana handũ ngathiĩ gũthikĩrĩria, imeni build up kabisa, nikakuwa strong, yeah. Koguo no nginyagia nawe ũkĩheal, nawe ũkorwo na acceptance na a listening ear. Yeah, na ũndũ wa kerĩ, nginya wĩige Ngai hakuhĩ, tondũ ũngĩanjia kũmena Ngai no mũrie ciũria rĩ, ũgĩkora ningĩ nĩ umejiingiza kwa maũndũ marĩa mangĩ namo matarĩ mega, yeah. Okay. Ũngiuga atĩa thĩinĩ wa rũgano rũu rwaku, nĩ kĩ wa emulate? What did you learn from that whole story of yours? Niĩ ndaranire atĩrĩrĩ, e mũndũ wa thĩinĩ waku, ona rĩrĩa ũkagerio kana ũgerere maũndũ ma rejection, andũ makorwo matira kũnyitĩrĩra kana atĩa rĩ, we mwenyewe kainya karĩa ke ngoro-inĩ yaku rĩ, gatikanae kũhutio. To ta rĩu rĩ, niĩ ndeciririe mũthuri akua rĩ, maũndũ nĩ mekwagĩra, na nĩyo ndahutirio makĩria. No tondũ ndarĩ na kamũndũ karĩa ga thĩinĩ ndoigire kuma tene ndĩrĩhutagio, no kau gatikahutio. That's why I'm strong even today, atĩ nĩ ndĩramenya rĩu ndirĩ na mũthuri, na ingĩtwarĩra ciana iria ndĩcire, thiĩ muone baba wanyu, kana thiĩ wĩtie baba wanyu kanyamũ, and I still I remain strong. Ndiũka nĩwanyita wana angĩkorwo thaa ici no mũndũ nĩ expectaga wakuĩrwo inĩ rũciũ megũkũnyitĩrĩra kana makorwo nawe, tondũ I remember kwanza immediately twamũthika rĩ, na ngĩrwo nĩ kaburi ndaheo rĩ, my daughter went back to the athire kaburi-inĩ kũrĩrĩra hau. Atĩ ũkĩrwo atĩa? Ndaheo kaburi, it's okay. By the family? Yeah, I'm okay. No korwo kamũndũ karĩa ga thĩinĩ nĩ kahutie rĩ, ndingĩrĩ kũhota kwaria ndeto ici. Nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ kĩndũ wonire kuma? Icio nĩ atĩrĩrĩ, after kũmũthika rĩ, nĩguo nĩ twacoka harĩa mbĩrĩra-inĩ. Ona niĩ ndacokire gũthiĩ kũmwĩra aca, ndirĩ na amani, tondũ rĩu rĩ, I want these children to grow, na niĩ ndirĩ na peace of mind, tondũ hĩndĩ yothe rĩ, wera andũ aya nĩ ndĩrakũbatara kwimbia ciana kwa jeshi, njainĩra, njĩkĩra ũũ, makona ta mũra muna wa force sana hizi vitu. Koguo rĩ, ũgatigĩra Ngai, ũkamwĩra, "Mungu, sasa shughulikia hii, na mimi Mungu fanye nini, unishughulikie," nigetha rĩu nginya harĩa nginyĩte rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, ngeĩta kamũcemanio gakwa, ngeĩra niĩ maci ndĩna maica makwa, ĩ ithe wa ciana ciakwa arĩ na maica make, ĩ koguo rĩ, what next? Ndĩna ciana Ngai waheire haha, koguo no nginya ndute, no nginya ndĩhure gĩtama kĩrĩa gĩa gũtinda ngĩrĩra, ngorwo ndĩ strong nĩ wakĩre Dust ciana. yourself. Ĩĩ, na nĩ trust niĩ mwenyewe, na rĩrĩa ndaigua nĩ ndahinyĩrĩrĩka rĩ, ngetha mũndũ ngacea, ngathiĩ ngetha. Okay, tukĩrĩkĩrĩria, nĩ ũkũrora kamera ĩrĩa kũmũrĩkĩte, ũkorwo ũkĩhe mwĩhoko mwĩroreri wa Mũthingi TV, mũndũ wothe arakorwo agĩkwĩrorera ithaa rĩrĩ, ũkorwo ũkĩmũhe, no akorwo maybe nĩ ara go through depression, mwarĩrie wĩ hau mũciĩ. Ah, mwĩroreri witũ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, life ĩno tũthiaga ita journey, na seasons ciũkaga igĩthiraga, koguo ndũgakue ngoro nĩ karĩa nĩ marĩa ũragerera thaa ici, kwĩna rũciũ. Koguo wĩhe hinya makĩria, na ũmenye challenge ĩrĩa ũragerera ũmũthĩ rĩ, nĩ ya gũkũmold ũkama up ukiwa better. Twĩragwo nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. No ũkorwo ũmũthĩ we nĩ ũrenda gũtuĩka thahabu ĩrĩa njega, koguo rĩ, be strong. No ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩ, ũgitĩre muoyo waku. Ndinoiga ũragĩrwo kũu atĩ nĩgetha ũkindĩrie, aca, no mũndũ waku wa thĩinĩ rĩ, ndakanangwo, ndagakue ngoro. Ndũgekore nĩ wĩyũragire, ndũgakue ngoro, wĩkore nĩ ũteire ciana ciaku. Be strong, wĩre Ngai akũhe hinya ũcio, ũkĩre rĩngĩ wĩ mũndũ mwerũ na ũhote gũthiĩ na mbere na maica maku. Thank you. Yeah. Mwĩroreri wa Mũthingi TV, nĩ twakorwo tũkĩrĩkĩrĩria na rũgano rwake Mercy Wanja. Ngwĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthoma kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kũhetũkĩra rũgano rwake. Njĩtagwo Njeri wa Mwangi, tũcemanie kiumia gĩũku na rũgano rũngĩ o haha ha Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Bye bye.